Muthenya mwe nigo akiyiro ta mithenya ri ange na mwana ari murwaru ogaka kahigaka. Tondu ndakora mwiri ni ugatindikire muno na gatirakura tondu na gakinya mwaka ri kari na kilo 3. Gaka ngena ko ri. Tukugona ngiria mundu ni mahathania kurega. Gaka ngena ko ri ni ona artist kamiro ni karathiga yukagira no ti wega. No ndu gaka gaka ni kahinyiririkire muno. Na akihebe sa shiriki magana matano. Ahe magana matano akije ndora mwana thibitari. Ndatora mwana thibitari mbeca iria ciatigarire ri ndatigura shiriki 350. Akiuka ngicigirira kamethaini ta karia. Oka ri okire muriu akije arenda mbeca ciake cicio ta shiriki magana matano. Ngimwira tutitwa twathire mwana thibitari utuku. Urenda kienda shiriki magana matano ngurutire ku. Nie thiga ndahuri ukiuga shiriki magana maigana. Kehurwo haro jega mudu wa guthinjo haro jega akijeru giki kiro ndenda gitumuke akonura kuo gukuo muthi rero ni ene dagwa ri ni kuma umiria githie rero ndiru mamwa oni oka thoni ndaugireria ni oka ateithura unakyo ya nduthi athie ndati wothe atondo kwa gukiukagwo ni andu ri ku utiria andu mokire ni ngigiukira ngigeikara thi ongiriraga ngiogithagia ciana ciakwa haro ndiguthirira hau arwa rucini haro ndiguthirira hau agithie ndokire muthenya mugima okire hwaini oka hwaini ri akeje gwaria mumarayo ni kunengera mbeca ciakwa ngimanie ndire na mbeca tiga 350 cc haha ndire kindu kingi mbere na thutha akigire guthithwa ni nyina akiwa ni ndiramunengera mbeca ciake riure hada twikaraga ri nitaharia koma mwao ni haha rutu koma mwao nitahurite nguo muthenya nguo cio gacio gacikio gacikia gitini koma mwao na noho ciana cia komete riabiriria haro ri nie ndorire nyumba yao ya mamwao yari na rumu 3 ndorire ngiingira na riko riu ngitiga riu marangangana na nyina arenda kuhura mamwao ngiuga kamwiria muhurite ri ni ngukorwo ndamenya uria nguma nja nyumba ciakwa ni cia ndoro ni gukorwo ndamenya uria ngumira nguma nja ndoge mwena uria ungi ngai ndeithenie ndi uria nguthie njeru ni ndahotire kuthii ngiguthaa ndirica ya mamu wao ya riko ikigwa mwena uria ungi tukigwa nayo Chahu TV, Chahu Galaxies na gucokerie gatho muno ni tondu wa wendo waku mwingi norokoretwo guturumirira na gutwenda ithui Chahu Galaxies and Cherotega TV already thank you nitwoka kwa mine na ni guthama ruturathama otora tukoretwo tukiuga ati tugatigirira Ngai wa mine nionekana Ngai ucio uhonokanagia nionekana Ngai wa Jerothiga nionekana na uguo niguo gutuikite mwathani arogocwo nitukwenda gucokeria ngatho muno andu aria makoretwo mari a unyitaniri munene kumahere twarehire rugano ruru rwa mine thiini wa mitambo ya Chahu Galaxies origi ngwire thank you muno ngwire origi thank you riu tukiri guku nwake nwapendwa ni gitanda marohora ni ndu Ngai ni ukaga na tucokerie ruthu wa mamu ngatho biũ ona ni tondu wa kuigua rugano ruru na ageta na akauga yes ni ndetika cirwakire haha na kana gake ahorerete ne mukenu na tugacokeria ngatho muno Ngai uria Ngai ni ndakwirire Ngai ni onaga ringi Ngai ni ekaga atia onaga ringi riu ni wona Ngai ni arakwira ringi ndirakwira muturire waku ndugakorwo with the same again riu ni witikitie kwi Ngai riu ni witikitie ni Ngai wamuretikirie riu turauma haha tutirera mundu kuria twathii
ithwe tutirera mundu kuria twathi ona nini mitambo ino we utubuate ni tugukone kuria twatwara mwari wa ithe witu mine na tukwire ungienda kurugama na mwari wa ithe witu oringi turarugama nake ta andu a online na tuge ringi namba ya mwari wa ithe witu miheane ringi 11 73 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
na especially andu mahitha tukuo twao muno makenda guthama tuoro tuko ni mauru matumaha tuthame utuko no mundu murathime muno ungira andu ara mena indo andu acio mathamaga muthenya ni utuko ni uri itumi cia gweta icio ndige muno enda kuhitha tuindo twake na etuko kigatha ngai muno tondu turetikia ngai ati muturire wa wa mine ni ugucenjia kuma umuthi na murori we binabe na gutufuata ningetha tukuonie ni tusaritie tusaritie kamucii ara twathie ara tumukimukomboreire kana ara tukomborete nyumba ane handu hega mwiroreri gukira haha tondu haha ni akoretwo twana twake tukirwara ni tondu wa kuguma ni ukuririkana wega mwari wa ithe witu hindu ria okire kundu gugwitwo studios cia Jahu Galaxies oka kuria tukoragwo ni kuri na ciugo ciari ngoro-ini yake kana hihi ngai no amuririkane na ni ari na ruo runene muno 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 rwa ngoro tondu ni ukuririkana muthenya ucio ona agiuka okire twana twake aumite nyumba twana twake tutarite aria matoi ni uhoro uyu ni ati mutumia uyu akoretwo nginya akiria ngima na mai ni kwaga kindu gia kuria tondu ndona mbeca no ni tukwenda gucokeria ngai ngatho ni tondu wa andu aria imanoka makamurathima no undu uria watuhutirie muno ri ni kuigua ati mutumia uyu ri ni ari na thina wa gukorwo na pressure na wa gukorwo na cukari tukirigwa atiriri mundu uyu nangiongithia atia ningi undu uria wa keri ni ati mutumia uyu agakorwo ugwati-ini wa ati mundu uria wamuikitie ari ugwati-ini wake tondu ni uraigua rugano rwake araheana akauga mundu aroka akarara aigite kahiu hau kando kidogo iyo ni mtu ambaye ni muwaji na maundu mau mothe ni matuhutirie muno na tukiigua ni tukwenda guthikiriria rugano rwake na nie ngwenda kuuga ta mundu wa ngai ni twanahutio ni ngano nyingi muno ona nawe mwiroreri twanarehe rugano rugakuhutia no hakinya ni uhoro wa ciana ati wiroragire ciana itari na mahitia cigicaba cikihuta ikirarira igiteseka itari na hagukoma kana aria cirakomari irara ikiigua heho undu ucio ni watuhutirie muno na tukiigua ni wega muno turehe uhoro uyu guku riera-ini turehaga riera-ini niki uhoro uyu turehaga riera-ini nigetha hihi no ukorwo we wi hau wi na uteithio ungiuga ihi andu aria ni ngumateithia turehaga nigetha uhoro uyu umenyekane tu tondu ringi nie nonemwo ndi wika no ringi wona ndaria njaririe mundu ungi na hau uhoro uyu ugatuika uteithio kuri we so angikorwo hihi we still wi na uteithio mwegega makiria mou tureka no ndirathi na mbere na gukuria na gitio muno tondu mwana wa ithe witu ni arathi na mbere na kuheana namba yake kindly ika uria ungika na thi na mbere na gukuririkania ati twikaga maundu maya ni undu wa guthumba kirathimo kuma kuri ngai na thi na mbere na gukwira ta uria cucu wa Jose aratwira gutiheanagwo tondu mundu ena indo gutiheanagwo tondu mundu ena indo kuheanagwo ni ngoro ya iguaga ni ngwenda kuheana na njoke nie ko ciugo cia murata wakwa hindi iria tugukaga ndamwira anjira atiriri ni gukoragwo na kaundu na satisfaction yani kuiganira fulani gukaga kuri andu aria mendete kuheana mundu aheana koguo angikorwo no wende kuheana na gutuika kirathimo kuri mine kindly do that na ngoro yothe iyendeire turathi na mbere na guthama muci uyu na ni thi na mbere na gukwira atiriri gitumi kinene kiria kiratuma tuthame muci uyu oguo urona utariĩ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũma tũthame mwĩroreri na ũtukũ nĩ atĩ rĩngĩ andũ arĩa twĩnao gũkũ amwe me mawĩra mũthenya na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũkona reke tũthame kũrĩ ũtukũ nĩgetha mũndũ nĩ akahota kũruta kawĩra gake rũciũ thutha wa gũthama o rĩngĩ ngwĩre we ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ asante sana kĩrathimo kĩa ngai gĩtangĩmenyeka ũrĩa gĩtariĩ kĩrĩa ũkũbuata we ũtuĩkĩte kĩrathimo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ o rĩngĩ
ungienda gwika kaundu kegega gukira gaka murango ni muhingure wagwa hurira mine thimu namba yake ya thimu I hau umuhurire warie nake heno ndungigwenda kugweta kuri andu aria makoretwo na magitwirorera heno ndungigwenda kugweta andu aria makoretwo makihuthira andu aria mena mathina na moritu lekei tutige gwika maundu mau tondu o gatagatiini ka hindi ino turahanga tugiciragia uria tungika muturire wa mine wagirire ri hau mundu ungi nake andu aiganona nao maroka makahura thimu kana ndu turarehe mitambo-ini ukahura thimu we ni wona mundu kana ni wana ngombo atĩ rĩu ng'ania ũrĩa tũgwĩka nĩ tũkwenda rĩu ng'ania atwarwa ngakũ atahagĩre munda maĩ anga maũndũ mwandĩke gũkuaga nga andũ andũ a mathĩna tũtirĩhaga andũ mĩtambo-inĩ ĩno nĩgetha atĩ tondũ nĩgetha mandĩkwo mawĩra to mandĩkwo mawĩra tu ĩcirie kaũndũ ũngĩka tiga gũkĩona kũrĩa ya kwĩyenda kwĩyenda kũrĩa andũ mokaga nao nĩ aruta mbeca ciake haha mĩtambo-inĩ waruta ũrenda tondũ waruta rĩ na nĩ ũcio warutĩra agwĩkĩre ũndũ ndĩna ũrĩa ndĩrauga ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tũtikae kũhũthĩra andũ tarĩ kĩ tarĩ ngombo atĩ tondũ mena mathĩna kindly do that and God will bless you reke tũcokie ciũria ci haha nĩ tũrakwarĩria thutha wa ndagĩka itarĩ coho mwĩroreri asante sana marũgamĩte na mwarĩ wa ithe witũ mine mamu wanyu nĩ mũtongu akonerega kari
Kuria tua mutuara tujire dagwetida tukirandu number 1 nitogwa ndu maroria itumi nyingi muno guthamia mutumio uyu mamuthamia niki tutingitangatha uhoro wa mundu mitamboini tuge kuna asha ogu ni bigutangika wenda kumuona namba yake ya thimu nitumikirite riu tuge atiriri jahu galaxies ni aruta ndinatangatha kuria mwari wa ithuitu aikaraga na ithuĩ tũgacoka tũkĩra mwari wa ithuitu ũtanamba kwĩrĩra mũndũ kũrĩa ũikaraga rĩu kuma haha ũkorwo ũkĩmenya mũndũ ũcio nũ namba 2 therie ũhoro ũyũ atĩ gũtirĩ ona nduru ya mũndũ ya gũteithio twendaga ithuĩ twendaga mbeca kana kĩndũ gĩothe ũrenda kũmũteithia nakĩo kindly tũma thimũ-inĩ yake we mwenyewe ũcoke ũmwarĩrie thimũ-inĩ yake we mwenyewe no ti thimũ citũ nginya hau tũkinyĩte tũtiamũkĩrĩte ũteithio thimũ-inĩ itũ ya Jahu Galaxies o wothe na nĩ tũtangathaga ũguo hĩndĩ ciothe mũndũ oka ũteithio o wothe ũngĩenda kũheana he mũndũ ũcio we mwenyewe kindly do that na Ngai nĩ egũkũrathima mine ndanoka kũheana mathĩna make tondũ nĩ arenda kwandĩkwo wĩra asha mine araugire eka kwĩitũrũra kwa Jahu Galaxies o ũrĩa mũndũ wothe angĩũka aitũrũre o ta ũrĩa cũcũ wa Jose angĩkorwo na rũgano rwake o ta ũrĩa mwarĩ wa ithe witũ angĩkorwo na rũgano rwake o ta ũrĩa wee onawe wĩ hau wĩna rũgano rwaku ũngĩenda kũheana woka waheana-rĩ gũkũ mĩtambo-inĩ kwĩna andũ makoragwo matwetereire matũteithie ahunjia matwaragĩria tũkaigua wega andũ matũrathimaga na indo ta rĩu woka kwa Jahu Galaxies thikũ ici ndũĩ na kamũtu ithuĩ tũrakũhe mũtu ũkainũka na kamũtu gaku tondũ ona tha ici arĩa makoretwo ona arĩa tuma nao wabici ũmũthĩ arĩa megũkĩte ũmũthĩ tũheirwo mĩtu na twaheo iria rĩa long life na twaheo twĩna thabuni kwoguo mũndũ oka kwa Jahu Galaxies tũgũthikĩrĩrie wega tũigue mau nĩ ũrabatara nĩ wabatara kũrĩa ndũrĩ tũgakĩkũrathima na nĩkĩo tũkĩrĩ gũkũ tigĩ tũmi kĩngĩ tũkwĩre ona we ũngĩenda gũka kuo kwĩyaria mũndũ ahũraga namba ya thimũ ĩno ũkaria na Recho agagũthikĩrĩria akaigua kana nĩ yes kana nĩ cancelled 0704-774-774 ĩkoragwo ĩ hũthũ 0704-774-774 nĩ ngwĩciria nĩ mũrona ũmũthĩ tũraria tũ excited nĩ tondũ Ngai wa Jahu Galaxies nĩ Ngai woyanaga rĩngĩ
kira kira tumaga twana tuhingane mwiroreri kira kira tumaga twana tuhingane ni ugumu uyu kuguma guku urona guku guothe uyu ni ugumu na niguo uratumaga tondu mwana munini ona tiga mwana munini ona mundu munene agigucugumi ucio ni uni affectaga na githuri na riu tondu twana tunini twana twa mieri itandatu mugwanja ri tugagituika affected kiu nikyo gitumi kingi na ugumu ucio ti mwega ukwanja kuhuhia hindi iria mwana akiri toro ni tuthi na mbere tutwarane tukutware kuria twagithii.